Praise God, praise Jesus. This is Faith Matters here to accelerate God's word and to amplify the word of God. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ anduĩte kĩndũ gĩake kĩa wĩra nĩgetha ngũkinyĩre we wĩ hau ũrĩ na nĩgetha ngumo na ũgoci ciothe imũcokerere. Ũngĩgatuĩka kĩndũ kĩa Ngai kĩa wĩra no nginya wambe wĩtĩkĩre kũrutwo, na nĩ ndutĩtwo na ngetĩkĩra kũrutĩka nĩwe, and now I'm his disciple not a follower, na nĩkĩo ndĩroka thĩinĩ wa this Faith Matters nĩgetha nginyĩre ngoro ĩyo ĩikarĩte hau ĩthinĩkanĩte, ngoro ĩyo ĩrona ka gũtarĩ na njĩra, ngoro ĩyo yũrĩtwo nĩ mwĩhoko. Ndĩmere atĩ Ngai witũ nĩ arĩ na kĩndũ gĩaku kĩrĩa akũigĩire. And I declare and I decree that your destiny is blessed no matter the circumstances. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai tũgũthiĩ in 2 Samuel verse 9 1 through 13, nayo ĩraria ũhoro wa rĩrĩa Daudi atuĩkire mũthamaki. And I can attest of you atĩ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa covenant kana the agreement ĩrĩa mũkamake na mũndũ. Daudi nĩ magĩte kĩrĩko na Jonathani atĩ ũrĩa ũkaririkanwo akaririkana ũrĩa ũngĩ. Na rĩrĩa Jonathan akuire nĩ ahotire, Daudi nĩ ahotire gũkanaririkana Mephibosheth eta mwana wa Jonathani nĩ ũndũ wa kĩrĩko kĩrĩa marĩkanĩire nakĩo. Ndoka gũkwĩra there is power in every covenant and there is power in every agreement. Na nĩgetha njĩkĩre ũhoro ũyũ hinya, hĩndĩ ĩrĩa Daudi atuĩkire mũthamaki nĩ aririkanire Mephibosheth nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa marĩkanĩire na Jonathani. Na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire mbara, Mephibosheth nĩ arĩ kĩonje, na rĩrĩa kwagĩire mbara Mephibosheth nĩwe wahonokirio thĩinĩ wa lineage ya Saul. Na kũrĩa atwarirwo, atwarirwo itũũra rĩetagwo Rodebari. Rodebari nĩ kuga atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩciaraga kũu na gũtirĩ mũgambo ũiguĩkaga kũu. So Mephibosheth aikarĩte e wiki hatarĩ ũndũ ona ũmwe wathiaga na mbere mũtũrĩre-inĩ wake. That's what we call isolation, being barren, and gũkirĩte ki, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere kuo. It's painful, you can imagine the situation. And this boy atwarirwo kũu e 5 years old. You can imagine akũrĩte agakinya mũndũ ũgimarire and he's still there in Rodiba. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, gũtiramakania ihinda rĩrĩa ũikarĩte hau ũrĩ, nĩ tondũ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ araiga atĩ nĩ kuma Rodebari agũtware kwĩ ũingĩ. From Rodiba to abundance. Na kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ that he will bless us exceedingly abundantly more than anyone can ever imagine. So that's a spoken word from God's mouth. Now I can tell you how powerful kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo rĩrĩa kĩarekererio. Going back to King David, nĩ atũmana nĩ oria nũ ũngĩririkanwo thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ, na kuoneka nĩ kũrĩ na Mefiboshethu e kũrĩa Rodebari, na Mefiboshethu nĩ gwathanwo agĩrwo nĩgetha oke ekwo ciĩko cia tha. Na rĩrĩa Mefiboshethu okire nĩ eyagire na akĩra mũthamaki, hana ta ngui nguũ. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania harĩa we ũreyona ũrĩ, gũtiramakania ũrĩa wothe wĩĩtĩte, ta atĩ Ngai arekereria kiugo gĩake nĩ arekereria. And let me tell you how powerful the word of God is. Angĩkorwo kiugo kuma kanua-inĩ ka mũthamaki Daudi nĩ kĩahota gũtringa maũndũ mothe na gĩacenjia all the systems, kĩagĩra Mefiboshethu nginya kũrĩa arĩ kũrĩa Rodebari, na kĩamũkinyia nginya harĩa mũthamaki Daudi arĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ kiugo kĩa Ngai rĩrĩa kĩarekererio mũtũrĩre-inĩ waku nĩ kĩrĩ impact na nĩ kĩrĩ hinya. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Mefiboshethu aririkanirwo nĩ ũndũ wa kĩrĩko kĩarĩ ho nĩ ũndũ wa baba wao na King David. Na mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ araria akaiga atĩ nĩ atũruta Rodebari na nĩ atũtwara bũrũri wa ũingĩ, nĩ atũtwara kũndũ tũtagekwo gĩconoko, nĩ atũtwara kũndũ tũtakaigua ruo rĩngĩ. Wĩhe hinya rũgendo Ngai nĩwe ũrarũhũthia, wĩ moko-inĩ make na agĩgwĩta, he knew you from your mother's womb, na nĩoĩ kĩrĩa ũgatuĩka. Ndararora all the circumstances, ndararora maũndũ marĩa we ũmũtarĩrĩirie. He is working on his own ways. We ehera, align in God's promises na wĩikare mũbango-inĩ wa Ngai. Eheria mũbango waku, stick to God's plan upon your life, nĩ tondũ icio nocio cikinyanagĩra. Ngai akũrathime, agwĩke wega, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku, na kiugo kĩrĩa gĩothe arekereria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twaima Rodebari, kũrĩa gũtaciaraga, kũrĩa gũtarĩ maciaro, kũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩkũhe kiugo akũmĩrĩrie. Twaingĩra thĩinĩ wa bũrũri wa ũthamaki wa matu-inĩ, kũrĩa Ngai witũ atwĩrĩire ũtonga na maũndũ maingĩ mega. Wĩhe hinya and focus on your God. Shalom, shalom, shalom.